Bibilia iguru na agicoka akimeiga thi riu ni miaka 3 mithiru na gukire na uhoro cio wa kuririkana ihinda riu riria akoretwo agitungata na maundu matiganite ni makimureketwo na ngatheti-ini ino ya People Daily thiini wa karatathi ga 6 guthii uguo nginya karatathi ka 7 maundu matiganite ni makimureketwo mani atia hihi maundu macokire guikara thutha ucio meciria maku megemainie na miaka 3 ya President William Ruto hihi twambiririe na kaundu karia ureciria ati no uge ati gaka ni ahingitie na maundu ta mereka na matatu maria ungiuga ndahingitie mama rieranire tuge ona ona maido ni mahoragia mwaki na ona tukiugaga William Ruto na administration yake maybe he handu matakinyaniirie utongoria wao he kuria mahotete tondu William Ruto akaingira ngwiciria dola yari igana ria 60 na ni ahotire kumiharurukia nginya hari ria thaa ici irathakira around 130 there about he thogora wa mutu ni wathire thi but now the problem kiria gitumaga maundu maya mothe maybe mega maria William Ruto agika mage kuonekana ni wajikuri thogora wa mutu ugithie thiri na thogora wa muturire wa batireri matikuigwa tondu purchasing power ya ngiri agikorwo ngiri irakuguragira indo 5 yaje gukugurira 3 ona mutu wika wagwa you will not